Ĩ temptation ya mũndũ nĩ igithirie kanyama here and there. Anjĩrĩ thaa icio ona gũkũ ũkoragwo ũgĩtoga tũnyama rĩ. Eh, ti mũno. Yes. Because kũrĩ o andũ January ĩtaramahahũra ĩ. Kũrĩ o matamenyaga kwĩ January ka kwĩ December. Oh yes. No nĩ kũrĩ January nĩ ĩkoragwo ĩ lean times. Kuma o time memorial. Ĩ, na nĩ kũrĩ lean times nginya maandĩko-inĩ. Na kũrĩ andũ moĩ rĩu lean times gũcithoma maandĩko-inĩ. Matirĩ mahĩtũkĩra. Moyo rĩrĩa Elija aumire mũciĩ akiuga agacoka kũndũ kũu andũ acio mamenya Jehova nĩwe kĩ Nĩwe Ngai. gũkĩgĩa ng'aragu yake Mĩaka 3. 3 years. Na nĩ ũkũririkana nginya Juthubu rĩrĩa ataũragĩra mũthamaki iroto, nĩ amwĩrire gũkũgĩa mĩaka 7 ya ũingĩ wa irio na ĩngĩ 7 ya kwaga. Oh yes, rĩu kwĩ andũ moĩ lean times icio cia maandĩko na ingĩ proverbial, na nĩ kũrĩ rĩu arĩa ta ithuĩ tũciũĩ in actual sense. Ici January rĩ, icagi-inĩ tene rĩ, na mciwa nginya rĩu rĩ, mwa survive on the little kĩratigarire Dithemba, tondũ Dithemba nĩ mũrethathaũrĩte wega rĩ, mũgĩtuge ageni rĩ, nĩ mũragũrĩte nginya some commodities that are considered luxury. Yes. Na nĩ Dithemba hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũthee akoragwo in good moods. Oh, yes. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kuga ndũrĩ kĩratũ gĩa cukuru One. ũkagũrĩrwo. Yes. Kumanagia na hau rĩ, by this date Dithemba rĩ, nĩguo korwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo a lean period. Nĩ ihinda rĩa wagi. Hau nĩ ũrakoraga cai rĩ, tondũ cukari nĩ wathirire rĩ, ũrĩa ũkoragwo na icoka mũciĩ rĩ, ũkona nĩ ya kĩbaba gĩa cukari agekĩra cai thĩinĩ akagatia. Inyuĩ mũmũthaithage rĩu mũtukanie na wake. He gunde. Gundi. Agundi tucai ndĩrĩ itũ. Maitũguo nake nĩ kũrakara rĩ, agoka akoria nũ wagagirie cai mũkebe-inĩ wa cukari. Ũgakĩaga nũ. Ikwarĩ lean tondũ rĩrĩ, nĩ he maguta meho ma ohagwo na karatathi mahana tarĩ thabuni kana marĩ kimbo kana marĩ, yes, those whatever. Maguta mau matua gũthiũrĩkĩra rĩ, to mũtiakorwo na hope ya kũgũrĩrwo mangĩ na ihenya rĩ, karatathi kau no mwaka ũngĩkaigĩrĩire nyeni igũrũ karingũke wega. Yes, kuhakikisha nĩ wakahinyia. Gũtirĩ kaguta gatigara iratathi ona kanini. Nĩguo waigua rĩu nĩ mwaheo kabiũ ya gũthoma, mũkerwo maguta ma tawa rĩ, nĩ ma gũthoma. Ĩĩ, nĩ magwĩka homework. Yes. Na nĩ kuma 7:30 nginya 9 p.m. Yes, ĩthiĩte mũno 9 10. Tawa ũkahorio literally, nĩ mũkũrĩa na mwaki wa riko. Kũrĩa ndũrabatara kũmũrĩka. And then you fumble your way to the bedroom. Rĩu nĩ wathiaga gũthiĩ bedroom ũkaranga icembe mũtĩ ũgagũkora maniũrũ. Bu! Lean time ĩ mahinda ma wagi, ũgakora rĩu nginya rĩu indo imwe rĩ, ona mami wanyu nĩ atuĩka creative, ndarahũthĩra irio cirabatara gũkarangwo. Kwamboiri gũtũmĩra maguta. Yes, nĩ gĩtheri gĩatherũka wega, gĩgacucwo na ndũma na marigũ. Gathubu ka matarĩ gĩekĩrwo cumbĩ ndũngĩmenya ti gĩkarange, tondũ na kabici ndĩakĩonekaga. Nĩ kabici yarĩ ta nyama gĩtheri-inĩ. It was not available. Nĩ kũrĩ manyeni metagwo rĩrĩ, manyũria, gĩgaikagĩrio manyũria ũguo, ũkaigua ta gĩacenjia mũcamo hanini. Onekana materere. Ĩĩ. No gĩekĩrwo terere ningĩ gĩkĩrwo thubu gĩtiũkaga wega. Gĩgũthũka. It was not very nice. Ĩkĩendaga gĩka dry fry, gĩgaikio materere. Yes. Na materere mau nĩ ma substitute ya ũnyihu wa mboco. Wakora nginya ng'ombe nacio nĩ ciamenyaga nĩ Januari, ikahiũkia rĩu gũtirĩ mahuti. Ici gũtirĩ mahuti. Yes. Ũguo na production ya iria ĩrĩ o thĩ. Yes. Thoguo akaruta standing orders cia order of milk. Gũgatuĩka iria rĩ, nĩ rĩa mwana. Na thoguo. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩ mwana wĩ kũu ũrĩa rĩu kwanja muonaga marigũ ma mwana magĩkĩrwo iria mũkona that is heaven. That was the vision wakorwo nayo ya heaven. Marigũ magĩkĩrwo iria. Ii magĩtukanio nginya twakĩrĩa irio cia mwana ũkarũma gaciko kana mũgaikara hau mwĩ opportunistic vulture Ĩĩ. arege Katangirĩga. Mũkarigwo mwana ũyũ nĩkĩ agĩire appetite ũũ nake ũmũthĩ kena njoka kĩrĩire mũno. Ĩĩ. Tarĩgĩ. Cikĩrĩkia ũguo Ĩĩ. kaigua nyũkwa auga atĩrĩ no ũrarĩte ira nĩthiĩ ĩkecege agacicũna. Thikĩria kanini. Ũmũthĩ ũroe mwana waku irio cia mwana, it's so yak yakio twamenyaga cienda wacũnaga nginya na karatarĩ o atĩ Ĩĩ. Ũkĩigua thoguo iria nĩ rĩa mwana na rĩa thoguo. Ĩĩ. And some despotic fathers Ĩĩ. would include the cat thĩinĩ wa VIP list ĩyo. Okay. Nyau. Nyau ĩkaheo iria gĩkombe nuthu na hĩndĩ ĩyo mũranyua ũcũrũ ũyũ ũtarĩ cukari wĩtagwo atĩa? Kĩriũndũ. Kĩriũndũ. Na kwanja nyau ĩkĩnyua iria nĩ yarakaragia mũndũ mũno tondũ nĩ ũndũ yanyuaga kaigua acũra yacoka ĩgakurura. Kaigua ta Koguo ũngĩgatamũra cume iteke. kĩaigua to ĩkaringaga gakuĩre na kũu. Agakanũra gatwarwo mbucĩri. Gũtirĩ na iria gacoke kanyua rĩu kanjie.